Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ, ndwiga 30 nĩ ikuĩrĩire mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe kaunti-inĩ ya Kajiado, imwe ikĩrĩkana ciakuire ikĩgeria kumĩra ngiri-inĩ na ingĩ igĩtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ. Kũringana na KWS hĩndĩ ya kũhonokia ndwiga 50 nĩ atĩ nyamũ ici ikoretwo ikĩgerera ihinda iritũ rĩa ng'aragu na nyota wa maĩ, amu ekinaĩ makoretwo makĩhĩtana nacio. Ningetaka sana tuweke kipaumbele ya uhifadhi wa twiga hapa Kajiado, to ensure ya kwamba populations ya Masai giraffe zimeongezeka katika hapa Kajiado. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka ithenya-inĩ rĩa gũcitharĩkĩra na gũciũraga. Kwa shamba kama hii leo we have 9 giraffes ambayo wamekaa hapa, hakuna maji ya kutosha, hakuna they are not grazing well, na tukaamua kuhakikisha kwamba tumeshirikiana na mashirika mengine kutoa majirafu ndani ya hizi fences kwa sababu wamesumbuka. Ndwiga iria ihonoketio itanyĩtwo kuhamukira utungata wa mwanya nĩguo ihonie nguraro iria itũngĩtio. Last week tulikuwa tumepoteza giraffe moja ambayo iliingia mahali kwa hii shamba sahi tuko, na tulijaribu kusaidia kama rangers, tulipata kama amelemewa, so wakati tulijaribu kusaidia akafariki. Tuendelee kulinda giraffes kutokana na poaching, kwa sababu kuna wale wanauza nyama kupeleka Nairobi, lakini zikikuja kwa conservancies zitaangaliwa vizuri. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.